Nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra ndũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70. Ngai agĩconorithia Jerusalemu, itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtiagaga ũguo. Gũkũ kwanja area ĩrĩa tũrĩ gũtiagaga ũguo, tondũ twĩ area very sensitive. Na rĩera rĩrĩ No nginya rĩombĩ na no nginya rĩathĩkĩre Ngai. Na ithuĩ no nginya twĩharagĩrie gũkoragwo twĩ mbara-inĩ. Mũthigari ndaigaga mũcinga wake thĩ na ndaigaga matharaita make thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ na ũrogĩa na ithuĩ. Na rĩrĩa roho wa Ngai araria maũndũ maritũ, Caitani ti atĩ akoragwo toro, ndakoragwo akĩenda tũigue na ndakoragwo akĩenda tũmenye na ndakoragwo akĩenda tũtaũkwo. No nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ ũrĩa mũkiragĩrĩria na mũgetĩkĩra. Na ndĩrakwĩrire rĩu nĩ itunda rĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ na rĩkoragwo rĩhandĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na itunda rĩu rĩ goro, rĩtionekaga ũguo. Itunda rĩa gũkirĩrĩria na gweterera rĩ goro mũno, na andũ kwaga gũthangania, tondũ korwo nĩ andũ angĩ mangĩgũthiĩte hau hangĩ, tondũ online ikĩrĩ nyingĩ, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Tuma Kawangware na tũkwaragia ũrĩa Ngai witũ aguũririe na akĩonania. No gatagatĩ-inĩ ka waru ici itirĩ na maciaro, no ciothe nĩ nduru, na mwene mũgũnda rĩ arona mũgũnda ũcio wĩna kĩmera. Ngai akĩnjĩra ũguo nĩguo kanitha wakwa ũtariĩ na nĩguo kanitha wakwa ũhana. Kanitha ciothe ironeka no itirĩ na maciaro. Maciaro nĩ mathiru. Ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa guoya. Na nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩ nguhĩ mũno, no nĩ thabarĩ ũkoragwo ũthiĩte kũraihu mũno. Kanitha ona ndũramenya ndũrĩ hau. Na nĩ mũthenya barigici. Nĩ ũthire na wonio mũgũnda ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Na nginya ona niĩ njugage, irio icio itiagĩthakara, ũyũ ndegũkĩgetha waru nyingĩ. Ici akĩrĩ waru cia thĩ ng'ima. Ũkerwo takira. Ũgacoka nĩkĩĩ waru ici na nĩ ngũrũ na itirĩ na kĩndũ. Nĩ ũikarĩte wega no na gũkũ rungu hatirĩ kĩndũ. Ngĩmaka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ kwĩ maũndũ Ngai aguũragia maritũ mũno, mangĩ ona ũgakira ũkarora ũkona reke njeterere Mwathani. Ngai he roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo. No reke ndikanatorio nĩ thũ ũthamaki-inĩ waku. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai witũ atũtongorie arĩ we, na tũtigakorwo tũrĩ aruru na igũrũ, no na thĩinĩ tũhana thabai, no na thĩinĩ tũhana njegeni. Nĩ ũngĩeciririe mũndũ ũgwĩtwo Elisha nĩ arataũkwo nĩ rũgendo rwa Elijah, no ndataũkagwo. No gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria iteithagia mũndũ wa Ngai, itugĩ ithano iria arĩ nacio ikĩonekana thĩinĩ wa Elijah na wa Elisha, ũtorani ũkĩonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũkinyĩte ha ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũtanathogothwo nĩ network, nĩ internet. Nĩ tũthogothaga mũno, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Nĩ ũndũ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, wĩtemerei mĩtĩ mũmĩhumbe ihũmba nene ing'etheire Jerusalemu, tondũ itũũra rĩu nĩrĩo rĩkũherithio Amu ũhinyanĩrĩria mũtheri noguo ũtũire thĩinĩ warĩo. Ti Jerusalemu nĩ ĩkũherithio. Jerusalemu nĩ ĩkũherithio nĩ tondũ wa ũhinyanĩrĩria warĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ũhinyanĩrĩria mũtheri ũtũire thĩinĩ warĩo. Na wĩra wa Ngai ndũrutagwo na gĩthũri, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũrutagwo na kĩbua. Ngai ndaroraga icoka ici. Mwathani arogocwo. Ngai ndaroraga icoka ici. Tondũ andũ arĩa mahũthĩrao nĩ magũithĩtie kanitha. Nĩ aruru makĩoneka, no rungu matunda gũtirĩ. Mĩtĩ ĩno ĩhana o ĩrĩa yarumirwo nĩ Jesu Kristo, ũhana mũkũyũ ũrĩa warumirwo nĩ Jesu Kristo nĩ kwaga maciaro, na hĩndĩ ya gũciara ya mũkũyũ yarĩ nginyu. Waigua mũkũyũ nĩ warumirwo na makĩhũndũka ho magĩkora nĩ wũmĩte. Ũguo nĩguo kanitha ũmĩte ũmũthĩ, tondũ ndũrĩ na maciaro. Kanitha wa Ngai ndũrĩ na maciaro. Maciaro marĩa kanitha wa Ngai wĩnaguo manene nĩ project cia gwaka manyũmba ma gũkomborithia nĩgetha kanitha wone mbeca, na ti nĩgetha kanitha wone mbeca, nĩgetha atongoria mone mbeca, gwaka mathukuru, mathibitarĩ na maũndũ marĩa. Mũtungatĩri ũcio mũno ngĩmwĩra niĩ Ngai ndandeithagia kwambĩrĩria ũrĩa ũndũ andũ arĩa angĩ nĩ ngĩaga na ihinda rĩa gweterera na gũkirĩrĩria. Akĩnjĩra ndũngĩhota, ndũngĩhota. Gĩthirĩ au ndũngĩhota gĩthirĩ, gũtirĩ ona gũtirĩ kũiguĩka. Ngakĩringithanĩrio ng'ania gĩka na nĩguo, tondũ hĩndĩ ĩyo kwaya gũkorwo nĩyo grace ĩrĩa yarĩ kuo ya Ngai. No niĩ ndiũĩ, no ngiuga niĩ ndigeka mĩkĩre ĩno. Ngai ndeithia ũhe ũndũ ũngĩ. Gũtigatuĩkage ndaingĩrire itũũra rĩna nĩ tondũ nĩndekĩte crusade. Gũtigatuĩkage ndathire njathĩ nĩ tondũ nĩndekĩte crusade kuo. Na ndiroiga crusade nĩ njũru, ũnyite mũno. Ũnyite mũno. Ndiroiga nĩ njũru. No ihinda rĩgĩgakinya mwene hinya na mwene ũhoti nĩ ũkareka ũndũ ũrĩa ngwambĩrĩria ndũkanathire, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho na ũtũre ũgocetwo na ũtũre wambararĩtio. Mũrutĩre wa Ngai wa wĩra ndũhana witũ, tondũ witũ nĩ tofauti. Kwĩ handũ hakinyaga tũkaga gwĩciria ta Ngai, tũgeciria ta mũndũ. Na ira nĩ tũraririe na mũthuri ũmwe mũno, ngĩmwĩra ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mahanda, na mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo ahande ihinda rĩrĩ nĩ ekũgetha. Tũraragia ũhoro wa kũhanda kĩgongona kĩa Ngai. Ti andũ aingĩ makuaga mũrigo wa kũhanda igongona cia Ngai. Ti andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ti andũ aingĩ magĩaga na ũtaũku wa mũhandĩre wa kĩgongona. Na kĩgongona gĩtithiraga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli gĩtithiraga na gĩtihukaga. Nĩ ndirikanaga he mũtungatĩri ũmwe ndahingũrĩire kanitha itũũra rĩa Lamu tene mũno. Na nĩ ndirikanaga ndoima itũũra rĩa Lamu Ngai akĩndũma kũndũ gũgwĩtwo Uganda. Na ndioĩ nĩ nakũ ndĩrathiĩ, no wĩtigĩre mwene ũhoti. Icio nĩ tũkaria ũkũrũ-inĩ. Tondũ no ndathire na ngĩkinya, na ngĩruta wĩra ũrĩa Ngai athanĩte na ngĩcoka. Rĩrĩa ndathire itũra rĩa Lamu, by then mĩthiĩre yarĩ mĩritũ mũno, na kwarĩ kũritũ mũno. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ tondũ nginya ona baithikiri kuona nĩ thĩna, tiga rĩu boda boda. Na gatagatĩ-inĩ ka harĩa twathire tũkĩhingũra kĩgongona, nĩ arigicĩirio nĩ mĩthigiti ĩigana ũna, mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ. No Ngai akĩmwĩra, we nĩwe ũkũhingũra kĩgongona gũkũ. Na nĩ agereire ruo-inĩ na rejection-inĩ nyingĩ. Na mbara nditũ nginya ya kĩbamĩrĩ. No rĩrĩa twakinyire kuo, anjĩtĩte angĩrĩte o gũkũ. By then ndaikaragwo haha Zimmerman. Akĩnjĩra niĩ ona kaba woe leave, ĩndo ndarĩ mwandĩke, no ndĩraiguithĩka nĩwe ũgũthiĩ na nĩwe ũgwĩka ũna na ũna na ũna nĩgetha nyambĩrĩrie wĩra ũrĩa ndĩrenda kũruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩa ndathire itũra rĩa Lamu, ngĩrũthĩrĩria itũra rĩu ũguo, na harĩa mũthuri ũcio arahingũra kanitha, ngĩona ona niĩ korwo nĩ niĩ ta mũndũ ndingĩhingũra kũu. Korwo nĩ niĩ ta mũndũ ndingĩhingũra kũu. Na warora kĩo kĩrĩa kĩna mũndũ ũcio wa Ngai, ũkamaka, ũkaiguaga hi mwĩto wĩ ruo na nĩ ũrĩ ngarama. Akĩnjĩra mũgũnda nĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ kuo, twanyitĩrĩirwo nĩ mũtumia ũmwe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA, by then arĩ lecturer haha Kenyatta University, na no twaragia e kũu na bamĩrĩ yake, na nĩ njũĩ no athikagĩrĩria tondũ no tũkĩaragia mũno. Na rĩrĩa ndamwĩrire nĩ tũgũthiĩ, nĩ Ngai nĩ atũmana itũra rĩa Lamu, na mĩbango ĩrĩa tũrabangĩte nĩ twabangũra, nyambe thiĩ na kũu o nginyithie magũrũ kuo. Nĩ aprovidire kila kĩndũ. Akiuga mwena mũtungatĩri ũcio rĩ, gũthiĩ Lamu na gũcoka rĩ, ũrona ta mũngĩrĩa, ta mũngĩhũthĩra mbeca cigana? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ, tondũ ona ndiũĩ Lamu nĩ east kana nĩ west. Ũyũ ũrĩa Ngai wa, roho wa Ngai egũgũteithia wĩke wĩke guo, na agĩtũrũgamĩrĩra na njĩra ĩrĩa atũrũgamĩrĩire nayo. No thĩna warĩ gũkinya hau mũgũnda-inĩ ũcio. Thĩna warĩ gũkinya itũra rĩu rĩa mũthuri ũcio etĩtwo ake kanitha. Na kũrĩa rerwo ake kanitha, hĩ, wĩ Rũirũ rĩ, ũrathiĩ Naikuru ta ũrathiĩ magũrũ. Wathiaga ũkanoga, ũgaikara thĩ ũkanoga, na agakwĩra tũtikinyĩte, no tũrore. Nginya na handũ hakinyire ngĩmwĩra, mũndũ, no anga tũhĩtanĩtie? Aca. Tondũ ndarorire ngĩona ta arenda kũnjũraga. Ndũĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩũragĩrwo wonekane Jesu akĩgĩra kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũndũ ũcio nĩ atũraga ũririkanaga ngĩmwĩra, no anga tũhĩtanĩtie? Aca, bas, nĩ tũgĩthiĩ. Ũguo ndũbangĩte kũnjĩka ũru? Aca, niĩ ndirĩ na ũru mũtungatĩri. Na twakinya, Ngai akĩaria ũhoro wa itũra rĩu. Na reke ngwĩre, ngĩra mũthuri ũcio itũra rĩrĩ nĩ rĩkũhingũka na nĩ rĩkũhingũrwo nĩ Ngai. Ona makire mũno akĩnjĩta akĩnjĩra nĩ kwandĩkĩrĩrwo port ya Lamu. Tũtiarĩ na meciria. Na tũkĩhoya ihoya rĩarĩ iritũ mũno, Ngai aririkane andũ acio mena kũu na thĩiniĩ mũno. Ndĩraririkanirio nĩ Ngai ũhoro ũcio ngĩhoera itũra rĩa Mtwapa. Ndĩrona nĩ waririkana haha ĩ, nĩ waririkana nĩho mwakomire. Nĩũĩ nĩ mwakomire itũra rĩrĩ rĩa Mtwapa tene mũno, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gũkũrũ ũguo. Ĩya, ndĩracokia meciria na thutha, ndĩrona ĩ ti itherũ twĩna pastor fulani fulani. Hi. Ta reke ngwĩre, kũndũ guothe ũgeraga wĩ mũndũ wa Ngai na makinya maku, itũra rĩu nĩ rĩrathimagwo. Nĩ ithuĩ twĩtukanagia, nĩ ithuĩ tũtetĩkĩtie Ngai, Ngai nĩ ekaga ũndũ. Na ona ũmũthĩ ũyũ kanitha ũcio nĩ ũtũraga, ona akorwo mũtungatĩri nĩ ahurũkire, kũrĩ andũ mahunjagia kuo. Na nĩ twaragia nao na thimũ. Nĩ mahurũkire na mũtumia wake. No Ngai nĩ onekanĩte tondũ kiugo nĩ gĩakinyire kuo. Na nĩ ũndũ wĩ ruo tondũ magereire maũndũ-inĩ, no Ngai agĩgĩũka na akĩhotana na njĩra ya kũmahurũkia. Tondũ niĩ njũĩ nĩ ũhotani mahotanĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩcoka gwĩciria ũhoro wa itũra rĩa Mtwapa, ndĩramaka mũno. Hau hangĩ ndigagĩkwĩra rũciũ maũndũ macio mangĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũgĩthome, tũkinyĩte kamũraini karĩkũ? Gaka igana. Tareke tũthome kamũraini ga gatandatũ ĩ, na ka mũgwanja na ga kanana tũnyitithanĩtie gothe, nĩgetha tũingĩre kamũraini ga kenda. Nĩ ũndũ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, wĩtemerei mĩtĩ, mũmĩhumbe ihũba nene ĩng'etheire Jerusalemu, tondũ itũũra rĩu nĩrĩo rĩkũherithio, amu ũhinyanĩrĩria mũtheri noguo tũire thĩinĩ warĩo. 7. O ta ũrĩa gĩthima gĩtherũkaga maaĩ-rĩ, ũguo noguo itũũra rĩu rĩtherũkaga waganu. Amu ũhinya na wanangi nĩmo maiguagwo kuo. Ningĩ ũndũ ũrĩa ndũire nyonaga ũiyũrĩte kuo-rĩ, no wa andũ marwarĩte na magurarĩtio nguraro mwĩrĩ. Mĩrimũ ĩno ĩrwarĩtwo nĩ andũ nĩ ĩrĩkũ? Andũ aya magurarĩtio nĩ arĩkũ? Ta maka nĩ ngoro cia andũ igurarĩtio. Na ngoro cia andũ tondũ nĩ nyotu irarũmĩrĩra o kĩrĩa irĩona. Ng'ombe ĩ werũ ndĩrĩ maĩ ĩtanyuaga, kana nĩ maria. Thwariga ya werũ ndĩrĩ maĩ ĩtanyuaga, kana nĩ maratherera kana matiratherera, tondũ ĩ werũ-inĩ. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai na andũ a Ngai mahana ũmũthĩ, nĩ magurarĩtio mũno, nĩ maherithĩkĩte mũno. Ũguo nĩ marenda handũ mekũigua. Na hoya Ngai ndũkoimĩrĩre harĩ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ngai agũteithie mũno, atĩ nĩ magurarĩtio mũno. Bwana asifiwe sana. Magurarĩtio nguraro mĩĩrĩ, magurarĩtio nguraro ngoro ciao. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ inyuĩ mũgurarĩtie rũru rũrũ rwa Kristo, jihadharini sana. We ũgurarĩtie rũru rwa Ngai mũtũra muoyo nĩ ũgwati. We ũrarũgama kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha ũgurarie rũru rwa Kristo. Ngai witũ arogũteithia, na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũtaũku. Mwĩto wa wĩra wa Ngai nĩ mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũritũ. No andũ mathondekaga nĩ kũingĩra kĩrathi, kuga ĩĩ o ũguo, ona nĩ mũnyaka iracenjirio. Bwana asifiwe sana. Ngoro ici nĩ igurarĩte, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgurarĩte, ĩna ironda. No mĩĩrĩ mĩingĩ kũgurara ĩgurarĩire kĩgongona-inĩ. Mĩĩrĩ mĩingĩ kũgurara ĩgurarĩire makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩthiĩre itũ ti mĩega ya kũgocithia Ngai, no no tũrarũgama kĩgongona-inĩ, ngoro ici ikagurara. Ngoro citũ ti njega cia kũderiba kiugo gĩa ũthamaki. Ngoro ici ikũnyua roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, onao magathũkia ngoro kwao mĩciĩ, magathũkia mĩkĩre yao ya maũndũ. Ngai arotũteithia tũrĩ arĩithi. Mwathani arogocwo. Atĩ marwarĩte, no wa andũ marwarĩte na magurarĩtio nguraro hi mwĩrĩ. Ngai arotũteithia, na Ngai arotũhonia nguraro ciothe iria tũgurarĩte. Ngai arotũhonia nguraro ciothe iria tũgurarĩtio, tondũ nĩ tũgurarĩtio. Wĩra ũyũ wa Ngai ti wĩra wa gũteng'erania naguo, ti wĩra wa gũcindana naguo. Nĩ wĩra wĩtwaraga. Na Isaia akĩaria ũhoro wa njĩra ya gĩtwari. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro wĩtwaraga, nĩ ũhoro wĩyumagaragia. Bata we no kuonekana, bata we no kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtware na kĩyumagarie. Mwathani arogocwo. Ti kwaria na thauti nene, ti kwaria na thauti nyinyi, ti kwaria na thauti igananĩirie, nĩ ciĩko na mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndirikanaga he mũhunjia twahunjagia nake watondoiraga mũno, na nĩ atondoiraga piũ. Ũrĩa ũigua mũndũ nĩ atondoiraga, ona ndoimũkanagia. Ta rĩu kiugo Mũguti Stephen, ngwĩciria angĩarĩkirie rũciũ gũgĩta mũgũgũgũti ti ti ona nĩ agũaga na thutha. No ta reke ngwĩre, arũgama kĩgongona-inĩ, arũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ndamwĩraga, arũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rĩtwa Mũguti Stephen arĩgwetaga ũguo, rĩtwa Jerusalem ndatondoiraga. Aragia ciugo andũ ao makarigagwo atĩrĩrĩ, akĩharũka kuma kĩgongona-inĩ, ambagĩria gũtondoira hau. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũndutĩte maũndũ maingĩ. Ngai nĩ andutĩte maũndũ maingĩ mũno, na agathomithia maũndũ maingĩ mũno, na ngakenera Ngai nĩ tondũ nĩ nyonete ũtungata ũrĩa ũtariĩ. Na kwĩhokerwo kĩgongona nĩ Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Kũmenyerera nĩkuo thĩna, ngoro ici, na kwaga kũguraria ngoro ici, kwaga kũguraria ngoro ĩno, kwaga kũrwaria mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre, rĩrĩa ehĩtie na arakarĩte, nĩ atondoiragĩra kĩgongona-inĩ. Ndamwĩraga ũmũthĩ ũgĩtukanĩtie ndũgũ, ndikũmwĩta rĩtwa. Ũmũthĩ nĩ wĩhĩtie, ũgĩtondoirire kĩgongona-inĩ, ũgĩtondoirire mũno. Na andũ nĩ mamoĩ, andũ arĩa twanakorwo nao tũkuhanĩrĩirie nao mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nguraro iria andũ a Ngai marwarĩtio, Ngai witũ aromũhonia. Ta rĩu he mũtungatĩri nderire, waga kũnyitwo ũgeni njatha-inĩ nĩ atungatĩri arĩa wakora, niĩ ti niĩ waga gũkora, kana Reverend Rachel. Wekwo ũru kũu, ti ithuĩ twĩkuo, no nĩ andũ aitũ tũtigĩte. Na ingĩ me kũu nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. Bwana asifiwe sana. Tigai gũthekera mũtungatĩri ũcio watondoiraga, tondũ arũgama kĩgongona-inĩ, ũhoro ũcio nĩ wathiraga. Ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno, na ũgĩtũma ndũre ndĩnyihĩirie Ngai mũno, ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona gĩake gĩtungatwo nĩ andũ. Andũ maroneka marĩ na mawathe, andũ maroneka marĩ na mawonje. Ona ũngĩgakora mũndũ wheelchair-inĩ akiuga Jesũ nĩ mwathani, ndũkanamuorote. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ tondũ nĩ kĩonje, ai gĩkĩ kĩonje gĩgũkĩaria atĩ ũhoro wa Ngai. We, Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithie, tondũ andũ nĩ magurarĩte mĩĩrĩ, andũ makarwara, andũ makagerera ruo-inĩ, andũ nĩ magurarĩtio ngoro. Ũngĩgurarĩra ngoro kũrĩ ũrĩ, tiga gũtinda ũkuĩte ũndũ ũcio. Tiga gũtinda ũkuĩte ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Wagurarĩra ngoro harĩ ũrĩ, ndũgatinde ũkuanĩtie ũndũ ũcio. Harĩa wanagurarĩra ngoro, tiga gũtinda ũkuĩte ũndũ ũcio, ũrekie nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo mũno. Ndona nĩ mũnĩerwo hau ndangĩaga gũtheka ha gũtondoira. Ngai nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũraini kau kangĩ, atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. We nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtaarwo nĩgetha Ngai witũ ndakairio ngoro nĩwe. Ĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ ũtangĩtaara we? Nduonaga nĩ kũrĩ andũ materĩkaga. Nĩ kũrĩ andũ materĩkaga. Nĩ kũrĩ andũ matangĩtarĩka tondũ moĩ nĩo kusema. Nĩ kũrĩ andũ matatarĩkaga na nĩ ũgwati gũkorwo Sena Njoki no akorwo na itaro rĩaku no ndũramũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Akorwo no akorwo na itaro rĩaku no ndũngĩmũthikĩrĩria tondũ mũtakĩrĩ a level ĩmwe. Haiya ĩ, nĩkĩ ũranjĩra atĩa? Ũngĩnjĩra atĩa niĩ ingĩkũigua atĩa? Agĩũka gũkwĩra na hana-rĩ, ndirona hagũthiĩ wega. How? Atĩa? We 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 tondũ tarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Tuĩkai andũ a gũtarĩka ariũ na arĩ ithe witũ, na ũtuĩke mũndũ wa gũthikĩrĩria. Nyihia mĩario, gũthikĩrĩria kũingĩhe. Bwana asifiwe sana. Na watuĩka wa gũtarĩka, Jehova Ngai ndekũirio ngoro nĩwe. Mwathani arogocwo. Andũ acio matondoira gũkona nginya mũndũ tekũgwa na haha thutha. Na ũcio nĩguo mũtungatĩri. Ona nĩokaga rĩngĩ, nĩ twaceraga nake mũno. Na nĩokaga rĩngĩ na tũgakĩrarania mũciĩ, tũkĩrĩ anake. Ona akĩhoya tũkome ndatondoiraga. No twathiĩ gĩtanda-inĩ nĩ story akagarũrũka. To story no nginya tũrĩkĩrĩa. Ĩ, nĩ wakĩona? Tũgĩthiĩ Gathairima gũkiura. Gũkoira akenda kũgwa gĩtanda-inĩ. No mwaingĩra ũtungata-inĩ ndarĩ kũu ona ndatondoiraga. Bwana asifiwe sana. No mwambĩrĩrie ng'ano ingĩ. We. Ona gũkũgũtha ngundi. Niĩ ngundi ĩrĩa na njĩkĩra cia tondũ araria ũguo nginya rĩngĩ ndonaga ta ena ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ihinda, kũrĩ ihinda rĩakinyire Ngai agĩtũhĩgia. Agĩtũhĩgia mũno. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ ĩ, ndũbatiĩ kuma kĩgongona-inĩ. Ndũbatiĩ kuma kĩgongona-inĩ. Tondũ umaga nja ya kĩgongona hani, ũkaigua heho ya rũrĩmĩ. Nĩguo ndamwĩra, ciugo iria ndamwĩra, ũiguaga heho ya rũrĩmĩ. Rĩu ũgĩethera rũrĩmĩ ũrugarĩ rũtihotaga kũruta mĩario. Akĩnjĩra atĩ heho ya rũrĩmĩ. Niĩ ona niĩ ndimenyaga kĩu kĩu ndakĩrutanirie nako. Nĩgetha rũrĩmĩ rũgĩe na ũrugarĩ rũhote kwaria, ikara kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo Ngai ndakairio ngoro nĩwe. Wakorwo nĩ ũkwenda gũikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ĩtĩkĩra gũtarwo. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ anene ũthamaki-inĩ wa Ngai andũ matendaga gũtarwo. Nĩ level ĩrĩa mũndũ eigaga na ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ andũ. Na kwanja reke ngĩkwĩre ũndũ ũngĩ. Level ya kũigwo nĩ andũ, wũi, mĩmenyerere. Level ya kũigwo nĩ andũ nĩ njũru. Ngathĩ cia kũigĩrwo nĩ andũ haica harĩa igũrũ. Ta menyerera mũno tondũ megũtigĩra nĩ wakinya harĩa, meherie ngathĩ. Na makwĩre rĩu harũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mũtugi. Na Ngai nĩ mũigua tha. Na ĩtĩkĩra gũtarwo. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũcio nĩ Suleimani. Nake nĩ mũndũ ũrĩa wahĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Na nĩkĩo wonaga thimo ciĩ ũũgĩ mũingĩ ũguo. Tondũ mũciandĩki, thimo nĩ cia Ngai, rekei ndĩmwĩre. Thimo nĩ cia Ngai. Okorwo ndũrĩ wamenya. Tigana na thimo cia Mũgĩkũyũ. Cia Mũgĩkũyũ nĩ thombocanu atĩ te kũrĩa nĩ ndwaru, kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Na nĩ ndakwĩrire hangĩkwĩra nĩ rĩrĩa ona gĩa kũrĩa arĩaga ciothe. Aga gĩa kũrĩa agakwĩra niĩ rĩ, nĩ ũkĩũĩ kũrĩa mũno nĩ gũthũkia nda. No cia Ngai nĩ cia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ciaririo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Suleiman, mũthamaki Suleiman. Mũndũ wahetwo ũũgĩ mũingĩ mũno nĩ ũũgĩ mũingĩ mũno nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega wĩtĩkĩre gũtaarwo nĩgetha Ngai ndakairio ngoro nĩwe. Ona niĩ njĩtĩkĩre gũtaarwo Ngai ndakae kũirio ngoro nĩ niĩ. Na nĩ ngenaga rĩrĩa mũratũtaara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga rĩrĩa mũraikia kiugo kĩa mataro. Ithuĩ ndiakwĩrire ta rĩu nĩ ira kana nĩ iyo nderirwo kiugo nĩ mũtumia gĩkĩmakia. Na ira no tũkorwo ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩu. Atĩ rĩrĩa thitima ciora rĩ, mũndũ acaragia kando akagwatia. Ũguo mũndũ akoragwo agĩetha ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ona kana internet nĩ thũke kana ndĩthũke ya kũu roko rĩ, gwatiai kando ya online ndĩkae kũhora. Nĩ ũndũ ona itarecirĩtie oga na nĩ makweli. Nĩ ũndũ ũcio watũmire ihenya rĩkĩke rĩa maũndũ. Ndũkae gũkorwo nĩwe ũtanetha kando. Kũu nĩ gũtarwo. Na watarwo nĩ mũcirika waku. Na ũkamũthikĩrĩria. Tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte ciugo cia ũũgĩ kanua-inĩ gake. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩ na ũrutani mũhĩtanu. Ndarĩ na ũrutani mũhĩtanu. Margaret Kirosh, Ngai akũrathime. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũmire twambe tũcoke online. Ĩkorwo nĩ ndatigire njuge ngweterera maũndũ mothe maikare wega. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtarwo nĩ kwega. Na we wĩna ciugo njega cia ũtaaro, ndũgatare mũndũ ũmũhĩtithie. Ndũkae kũhĩtithia mũndũ njĩra. Ndũkae kũhĩtithia mũndũ njĩra tondũ maandĩko nĩ maregete. Maandĩko nĩ maregete. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona twaheo ibuku thimo 8 na 10 thurai mataro makwa handũ ha betha, mũthure ũmenyo handũ ha thahabu iria njega mũno. Nĩ kiugo kĩega kĩna Ngai. Tũthure mataro ma Ngai handũ ha betha, atĩ tũthure ũmenyo handũ ha thahabu iria njega mũno. Handũ hau ndikũharirikanaga niĩ. Ndikũharirikanaga. Na ngwĩraga ndihenanagia atĩ ngwĩra nĩ ndĩhoĩ nĩgetha ndigakĩrwo. Ndikũharirikanaga. Bwana asifiwe sana. Ona ngũrigagwo kiugo kĩu gĩathiaga atĩa. Nĩ hĩndĩ ndataũkĩrwo wega. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ, yes, yes, ona niĩ no ngũmenyaga. Nĩ ngũmenyaga nĩ thimo 8 10. Ĩtĩkĩra Mwathani arogocwo. Ndũngĩkorwo ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Na ingĩaga gũtarwo, ndingĩkorwo ndĩ mũndũ mũtĩĩkanu maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩritũ gĩa gũkindĩra kiugo kĩu. Thimo 8 10 nĩ thaa cigana? Anga nĩ tũgũkĩrora andũ aitũ. Ta rekei hanini tondũ twĩ hau ũguo, twĩ ha? Nĩ mũtũmaga theke mũgatũma rĩngĩ njũrĩrwo nĩ harĩa tũrĩ. Twĩ thimo, I mean twĩ Jeremia 6 8. Tareke tũ support kiugo kĩu na rĩrĩ. Atĩrĩrĩ Jerusalem, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihũru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Hĩ, ũguo ũngĩtĩkĩra gũtarwo nĩ ũgũtĩithia nginya bũrũri. Nĩ thimo 8 10. Mwathani arogocwo. Thimo ĩkoragwo kũ rĩu Mwathani? Ĩno yakwa ĩna thimo. Thimo 8 10. Ta humbũriai ona inyuĩ o ũguo. Niĩ nĩndakinya thimo. Thimo 8 10. Oh. Kweli, kĩrĩa. Amũkĩrai ũtaaro wakwa tiga betha, iyũkiai ũmenyi tiga thahabu, ona ĩrĩ ya ũthuro. Nĩgũkorwo ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ ruru ĩrĩa ndune, na indo ciothe iria ciendagwo itingĩgerekanĩka naguo. Ũguo gũtarwo nĩ kwega, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ twamũkĩre ũtaro wa Ngai gũkĩra kwamũkĩra betha. Gũtarwo nĩ kwega, ũmenyo nĩ mwega, Mwathani arogocwo, Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ta wĩyũrie kana we nĩ wĩtĩkagĩra gũtarwo, kana ũhana andũ arĩa matahekaga ũhoro, ta mũtumia ũngĩ mũrata wa Reverend. Niĩ ũcio na ndiriganagia nake, tondũ watua kũmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wakĩigua Nairobi Hills Racie, tiga ũguo, nĩwona Hills Racie, nĩwona agĩkũgũthaga, yambatĩte ũguo ĩgaikũrũka ũguo, ũgagĩkira, ũkambĩrĩria ũhoro wa Moi Avenue. Nĩwona hau Moi Avenue, ndarĩ ũndũ atoĩ, ndarĩ ũndũ atoĩ, na ndarekaga mũndũ arie, ndarekaga mũndũ arie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega gwĩtĩkagĩra gũtarwo, tondũ ũtari wa Ngai atĩ ũkĩrĩte thahabu na betha. Hĩ, ũguo ũngĩtarwo wega nĩ mũndũ nĩ ũkona Ngai. Ũigue mataro ma mũndũ wa Ngai nĩ ũkona Ngai. Mwathani arogocwo. No ithuĩ Ngai no atũhotanĩire mũno, tondũ tũtiendaga kwĩrwo na ngarari nyingĩ. Na reke ngwĩre, ndĩrona andũ me ngarari ta andũ aya mathomaga kiugo kĩa Ngai, matiendaga kwĩrwo, matuaga nĩ moĩ. Mwathani arogocwo. Hĩ, nĩ wega wĩtĩkĩrie matũ maku kũiguaga mataro na ũkanyiha mũno, tondũ ũngĩtarwo no ũthiĩ kũraihu. No rĩu ũngĩaga gũtarĩka nĩ gũthira ũgũthira, tondũ we meciria maku me betha-inĩ na thahabu-inĩ. Kũhanda, andũ a Ngai nĩ njũĩ nĩ mũhandĩte, no kĩrĩkĩrĩro kĩanyu rekei gĩkorwo gĩ kĩega, nĩgetha ũkĩamũkĩra kĩrĩa ũkwamũkĩra, tondũ nĩ ũhandĩte gũkirĩrĩria, nĩ ũhandĩte wetereri. Ũndũ ũcio Ngai areke wamũkĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Mwathani arogocwo. Na ndũkanatuĩke mũndũ wa kwaria mũno, ona mbere ya andũ kana mbere ya harĩa ũrĩ, wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ, no nĩwe ũraria na no ũrarĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũbatiĩ kũgĩa na mĩtugo ya mĩkĩre ya maũndũ. Ta rĩu tũngĩtũngana nawe nĩ mũndĩri haha ndũnyũ ya Rũirũ, haha ndũnyũ ĩno ya Rũirũ, kana ya haha Gĩthũngũri, kana harĩa tũngĩtũngana, ũkore njikarĩte kũu ndũnyũ ngĩrĩa ikorobia, ngĩrĩa ikorobia, ũrore wone ũrĩa nĩ bishop, no nĩ ikorobia. Mwathani arogocwo bishop, Mwathani arogocwo. Rĩu no kũrĩ, no ikorobia rĩ thoni na nĩ itunda rĩega. Rekei twĩbange na tũgĩe na mĩtugo nginya mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Na maũndũ macio maingĩ mamo nĩ thomithĩtie andũ mũno. Ngai arotũteithia na Ngai arathime kiugo kĩu. Amũkĩra ũtaro wakwa tiga betha, iyũkiai ũmenyi tiga thahabu, ona ĩrĩ ya ũthũro. Nĩgũkorwo ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ ruru ĩrĩa ndune. Ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ waigua kwĩna ũũgĩ wa ma. Ngai nĩ atũteithie tũtigakorwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mataratũteithia. Ĩ nĩ ũĩ kaba tũhĩgĩrĩrei kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wega kũhĩgĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, atĩ wĩragwo mũndũ ũcio nĩ mũhĩgĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũndũ ũcio nĩ ũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, thiĩ ũrie mataro kũrĩ mũndũ ũcio. Thiĩ ũrie mataro, mũndũ ũcio nĩ egũkũhe mataro mega tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire ũtungata-inĩ wa Ngai na ndarĩ ũhinga. Mwathani arogocwo mũno. He my sister wĩho ũtakinyaga magego. Ngĩra Reverend Rachel rĩu rĩ, tondũ no mwarĩ wa ithe witũ rĩ, reke tũmũgũrĩre ndawa ya magego ĩrĩa nene na mĩkinyĩ na tũmwĩkĩre ga shopping. Na nderĩkaga, ũngĩmwĩra mũndũ nĩ akinyaga magego ũtekĩte gĩko, nĩ egũgũkararia na nĩ arĩa maragio magĩikagia mata. Tũkĩmũgũrĩra ndawa igĩrĩ cia magego iria nene, tũkĩmenya icio igĩthira nĩ egũkorwo amenyera na mĩkinyĩ na mũndũ mwana wake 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 mĩkinyĩ. Na tũgĩka shopping kangĩ tũgĩtwara. Ambĩrĩirie anambire gũkinya magego hau atarugĩte cai. Rĩu thĩna wokĩire haha, ndawa yathira ya magego okire gũtwĩra, ĩhĩ nĩ ndĩrenda kũmuona. Tũgĩciria rĩu rĩ aroka gũcokia ngatho nĩ ga shopping karĩa twatwarĩte. Agĩũka agĩtuona ngũka kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndawa ya magego nĩ ĩrathirire no mĩkinyĩ ĩrĩ oho, rĩu menyai ũrĩa mũgwĩka. Ũkarigwo atĩ magego nĩ makwa. Ĩĩ, andũ aya nĩ aritũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrakũhe ũhoro ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngũkaga ĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩ twamwetereire mũno tũgĩthikĩrĩrie na nĩtwĩra atĩ nĩ mwekire wega nĩ gũka kũnjerera na nĩ mwekire ũka gũtwĩra riboti ĩrĩa tũreheire rĩ nĩ atĩ ndawa ya magego nĩ ĩrathirire. Na nĩ ma twatara tũkĩona nĩ mĩeri ĩrĩ na nuthu ũguo ĩtatũ no ĩkorwo ĩthirĩte. Tũkĩmũria nĩ ĩrathirire ĩ, ĩ yarĩ mũthemba ũrĩkũ? Ona nĩ tũkĩririkanaga kũndũ twakĩgũrĩte ndawa ya magego yarĩ Colgate, na niĩ ngiuga ndigacenjia ndawa iyo mwandeheire nĩyo mũrĩgũraga. Nĩwe wahota kwĩgĩrĩra rwa kũnyitia ũini rwa kũregeria. Ũtetagia ndawa ĩngĩ magego mathere biũ. Ũguo Charles aroiga. Nĩ kũrĩ andũ matonekaga njĩra, matonagio njĩra. No nginya ũbuatĩrĩre ũbuatĩrĩre. Na reke ngwĩre Reverend no agũrire. Akĩmwĩra no rĩu ĩyo ĩngĩ rĩ, mũndũ nĩwe ũgũraga. Oh, na nĩ agũraga. Ũguo abataraga o kiugo. Eciragia ndawa igũragwo nĩ atungatĩri. Eciragia hunjia nĩo magũragĩra andũ ndawa cia magego. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Atĩ twamũkĩre ũtaaro wa Ngai. Twamũkĩre ũtaaro, amũkĩrai ũtaaro wakwa. Tiga fedha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na tha cia Ngai irogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na Ngai ũyũ atũtongorie na twĩtĩkĩre gũtarwo na gũtarĩka. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nĩ niĩ mwene kĩrĩra ona ũmenyi ũrĩa mũkinyanĩru, ũtaũku no niĩ, na nĩ niĩ ndĩna ũhoti. Nĩ ciugo njega cia Ngai. Ona kĩu twaikĩrio no nĩ mũnderitũ. Nĩ ngũthoma ibuku rĩu, ibuku rĩu ndĩraigua rĩ igeni. Tondũ highlightĩte raini igĩrĩ tu, just only two lines, page ĩyo yothe, chapter ĩyo yothe. Ũguo kũu kũngĩ ndi highlightĩte, ndingĩririkana kana no nĩ ciugo ciĩna Ngai mũnene na ciugo ciĩna tha. Hĩ, nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtaarwo andũ a Ngai? Na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ ũrĩa mũndaaraga na ũrĩa mũnjĩraga na ũrĩa mũngenagia. Na nĩ menyaga ũndũ ũmwe, ndũngĩrathima mũndũ mũtarĩ ndũgũ. Ona ingĩrekereria kĩrathimo twĩna ũthũ nawe, gĩtingĩgũkinyĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No tũngĩkorwo tumĩranĩtie ngoro nawe, na ndĩ mũrathimani, na ũikare ũkĩmenyaga ũyũ nĩ mũrathimani, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, kĩrathimo kĩu gĩgũkinyĩra raithi mũno. Nĩkĩo kuona Jesu ndairirio ngoro nĩ gĩkuũ kĩa mũratawe. Athire nginya kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega, na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, na mũiyũrwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩtĩkĩre tu gũtarĩka. Ona niĩ mwandara nĩ ngũtarĩka, nĩgetha tũgae ũũgĩ ũrĩa wamokĩrĩte thahabu ona betha. Ũguo ũũgĩ twaũbatara wĩ mataro-inĩ. Nake Ngai ekĩre ciugo ciĩna ũritũ nĩmĩ-inĩ citũ, nĩgetha tũhote gũtara andũ ake na tũhote gũtara kanitha wa Ngai mahinda maya ma marigĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Na we kwarahũka kũu warahũkĩte, gũikara kũu ũikarĩte ũgĩthikĩrĩria ndagĩka ino na ithaa rĩrĩ, nĩ Ngai ũgũtarĩte. Ngai arokũhĩgia, Ngai arogũtũria tha-inĩ ciake, na Ngai arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arata nĩ mathekagia mũndũ rĩmwe, na arata nĩ makenagia mũndũ rĩmwe, tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ti arata aingĩ metĩkagĩra gũtarĩka, na arĩa metĩkĩra gũtarĩka, we rũkoragwo arĩ rũgano. Bwana asifiwe sana. Na tondũ we wĩ mũrata mwega, ĩtĩkĩra gũtarĩka. Ngwendaga kũmũhe ũhoro wa mũrata ũngĩ no ndona mathaa nĩ mathira. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũhewo mũhihinyi. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, Ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete. Nĩũhihinyĩte. Ũgathondeka. Nĩũthondekete. Ũkandura. Ũkandura, ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai. Wĩ mũthondeki, Oh. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ niĩ. Nĩũhihinyĩte. Ũthondekete. Nĩũthondekete. Ũkandura. Ũkandura, ũkandua, Ngai Hallelujah. ũkĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Sela Hamalekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai.